127 igana mirongo iri na mugwanja nire huthikaga muno tugithie gucokia ngatho ni undu wa kana nyumba eno na riugaga atia ciana cia mwana ni ngerenwa ni kiheo kuma kwi Ngai nikio ndirera ona korwo ndwamubangite please tafadhali ni kiheo nawe uciarite akakura agatuika muremi ndanatiga kure matikuga kihe gutuika kiheo ni gwathira tondu aciari aingi maraga toro makarwara ma pressure makarwaraga ma stroke tondu wa ruo rwa ciana na to wona mwana ajia kuogoma ri uhoro wa kumuona ta kiheo ukaga ugathira ukamuikiria moko riu wa muikiria moko ri what happens they get worse hana mwelekezi and I'm not supporting the youth ni ndiroiga yuthi itu yoke tugohe ta jera micie no na aciarire mweri ni tuikagia moko gatene muno tukariganirwo mwana ni kiheo ona akikorwo mwana ucio ena special need no kiheo na mundu uria mugi acoka kuri uria wa muheire akamwira Ngai kiugo giaku kinjiraga waheire kiheo muruthi wa Juda ni aturwagira bara onawe uga ni uturwagira bara kota ngiuka unungire mwana uyu ni uwe ni njikite maria ingiho ni twe hamwe tondu ciana iria nyingi kengwira wa mbui ona turacinda tukimabulame Gen Z ni manyuire ni mekire ni mamena influence nyingi muno kuma na nja no rimwe aciari na tiothe please tukanorote muciari wona mwana wake ena thina ati ni gufirwa afirire na aciari twi mwena umwe na ndi hamwe na inywe ndiramublame we weka uria uyu ngika coka kuriu muheani mwana uriku mwana ucio umwire akuonie njira na umwire mathani ma ndwaheire mwana waku nduia ndiraga ndwaheire mwana gutura nyumba yakwa nginye mukuru mwana aciaragwo agakura akagimara akerugamia ni kiugo giaku ni gigwikika muturire-ini wa ciana ciakwa ti gutinda haha inegene na njuku iria twamenyerire ta atumia ana ucio Ngai ndimwe ndigagwo Ngai aturoraga uguo agatwiciria atia nguhe kiheo no wira waku no inegene na kunuguna uyu mwana ucio ndamuture special niki why sometimes you are the cause you rejected so repent mwitikire I can come through I can reverse nginya hauna no tugucoka gicunjo gia kiri twire atiriri as long as so irima riri ria ngoro ni kuga atiriri rituraga ho mundu thiini hindi no araga kurira ri ni kwaga kuhinguka ni kwaga kuhingika na riaga kuhingika riu ni ekugia na thina nikio twenda kumatindika nigetha marire ahihie nginya ihingike good so ni kuga he cautions tugioya ithwe turi atumia hindira turi aritu number 1 ni wauga tutika reject mwana kumuhoera and number 3 cautions itaringi medical tugifatara gwika atia guteka icio nicio tugukana cio turaririe horo wigie mutumia muritu oro ndumwe na mirimo ya ngoro itiganite no menye aikoro mutumia ni muritu ni tukurora ngoro yake na no tukurora ngoro ya kana gaka akuite ndugathi haraya mwiroreri no aikoro ina kiurio gothe reke tucokererie nigetha ngwerethere hari uguthie nigetha tuhote kuwasiliana salama ndugathi hanene Wow.
Uyu ni Makotho Makotha Films akiendithĩria Inoro TV. Happy birthday magikungwira miaka 10 yomemerekia. Happy birthday Inoro. Ndikorwa na sauti ya kuina no sauti ya kwa nengata no kumugonda ali. But all the same nirauga Inoro TV happy birthday na mukinyero wa bau mutumete ritwa Makotha rimenyekana nthi onthe na bururi buonthe mugatuma Makotha Films imenyekana nthi ngima koguo nirangwira happy birthday mukithie na mbere gukungwira miaka yenu 10 muturutete barasha na tuthiete barasha aria maroragia Inoro TV mukinyero wa bau Teke na We Go Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Kiroto gya kwigwatira service ya gwaku kia gukorwo kirabatara tabarire imwe tu gikinyanire muthenya wa gatatu tariki 19 wa 11 mwaka uyu nyitanira na Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita Afghanistan Likife Murigi director Jester Real Estate director ya wendia wa migunda ndukahitũkwo ni director ino ya mwanya thiini wa Inoro TV. Rete semberiria ai Ria ndiraria njanjoro ndani. Tora nyuma muritu. Yeni. Muthe hewira muthe. Ona ni wehuhagira ginya na kuguru. Ino mbubagira niyo mwene. Ino ni koropa. Na wenjuo Murimi wa bebe ndugetikire magetha maku kimera giki maninwo ni nyeki thangari na ria rimira bebe ciaku ithere o wega ukihuthira Kolopa nirio icembe riaku kimera giki kuma Osho Chemical Industries Limited. Kai magi ukana mutu mutheri eni nigetha mucie waku ukoro na uikare uri nice thiri ni mutu wa Nice Extra Premium ona matingia kirehe kamucere ona gutu na guo wa Bishori kuma Nice Rice Millers mwea we mugori wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ne beaga na ibenya iri shama na ne kuheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano sitiomaga ona singirara ne huthu na ciesama mutu tiongi ne Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Jehova ne mureithi wakwa direke doikieda jage ajara haga urethio inore nyeki duru akadogoria Kwegira Jehova niwe mureithi wakwa tarugambirwa thimu yaku hihinya *860*414#. Were wogutinda ukinjokeria ngatho nginya ri were wimenyerere nie riu ndiui kana ni meciria uma na maingi ati tondu nie na Vil tutiahikanirie kana hihi ni undu ungi
twacokereria gicunjĩ gĩa kerĩ twina Dr. Emma Karari, cardiologist, onde mwitaga psychiatrist, no mwitaga soul health healthian na nĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai amũhete thĩinĩ wake. Ũmũthĩ tũrarora atĩrĩrĩ, mũtumia nĩ twarituha angĩkorwo mũtumia hau no weterire Ngai akũhekana twakũhoera kũhingũke, na hihi tarĩngĩ twĩna ũngĩ tũrarĩria mũritũ, na tarĩngĩ tũtiramenyaga atĩrĩrĩ atĩ ngoro ĩno ya ciana ĩtũraga na irima nginyagia hĩndĩ ĩrĩa kana gagetĩkĩra kũrĩra nĩgetha irima rĩrĩa rĩhingĩke. Nĩ kũrĩ twana tũregaga kũrĩra ona gaslap ndagĩtarĩ, na nĩ kũrĩ hihi tarĩngĩ oco no njũrie nĩ kũrĩ tũrĩraga but still irima rĩrĩa rĩgatuĩka sustained. Kĩũria gĩa gatatũ ndakũria, tũrĩa atumia aritũ rĩ, he cautions tũngĩka kũmenyerera health itũ ya ngoro and also ya kana karĩa tũkuĩte? Hau waria kaingĩ mwana warĩra pack almost karibu wote ihingĩkaga immediately. Angĩ agũtinda tindĩkwo ithiaga atrongas nĩ aranjia kũhihia na mahũri nĩ maraingĩra rĩera rĩ, mwena wore wa ngoro rĩ nĩ wanjagia kũgĩa na hinya ũndũ atĩ irima rĩu nĩ rĩhingĩka. No kũrĩ andũ makũraga ona marĩ agima marĩ ona karima kau. We call it PFO, patent foramen ovale. Icio tigana nacio Wambui. Nĩ kuonekaga andũ tacio, no kaingĩ tũkoragwo tũnini na tũtirehage thĩna. Occasionally no tũtuĩke gacĩra gaku angĩkorwo rĩngĩ mũndũ ena clot, rĩngĩ ga clot gakahĩtũka mũndũ agekora ena stroke, tũndũ ta tũu. No ti ũndũ common. Mũtumia rĩ kaingĩ nĩ ndagweta rejection can cause mĩrimũ ngũrani thĩinĩ wa mwana, and there is data that even mĩrimũ ya ngoro ya ciana imwe yumanaga na ũrĩa mũtumia etĩkĩra mwana ũcio. No mũtumia no akorwo mũirĩtu nĩ arwarĩte ngoro. Kwĩ mĩrimũ ya ngoro ĩroragwo nĩ andũ metwana, especially kĩrĩa twĩtaga rheumatic heart disease. Makarwara rheumatic fever na yumanaga na tonsils, infections in the throat, throat infection. Kwĩ bacteria mũthemba ũmwe specifically wĩtagwo streptococcus, beta hemolytic streptococcus group A, atĩ mũndũ arwara mĩmero, ti homa ĩno ya gũita kĩmira. Mĩmero ĩno yũkaga, the throat is swollen, tonsils to mũhaka inenehe, but hena infection hau. Mwĩrĩ ũrĩa ũrũaga na that particular bacteria ũrũaga, he parts ya bacteria ĩyo cihananaga na ngoro. So kũrĩ andũ amwe ĩhũraga bacteria na ĩkanjia kũhũra ngoro, ukarwara rheumatic fever, na rheumatic fever nĩ kũhutia ngoro. All the three layers, ikoragwo na sac outside, we call it the pericardium, the muscles and the inner lining and valves. So andũ amwe marĩkagia na thĩna wa valves ciao ina mĩrimũ, na arĩa at least rĩu ũhoro ũcio nĩ ũthiĩte ũkĩthirathiraga Kenya, nĩ twamuonaga mũno. Na nĩ gũkũrĩ kwĩ mĩrimũ ĩmwe ya valves ona twĩraga mũndũ avoid pregnancy. Na angĩkorwo nĩ wekora wĩna ihu rĩ, no mũhaka ũtwarane na cardiologist na Ngai waku ana kwa ana. Mutumia ena tucokerere rĩngĩ mutumia ena thĩna wa ngoro. Valves, especially valves, some of the valve problems. Valves nĩ inya, na valve ĩ kaũndũ kayo. No the commonest ĩkũrehagĩria andũ thĩna, especially during pregnancy, is ĩtagwo the mitral valve, and when it is not, it doesn't open freely. Kĩndũ twĩtaga mitral stenosis. So thakame ndĩra flow freely. Acio nĩ magĩaga na thĩna during rĩrĩa mena during pregnancy. Tondũ ũrĩa mwĩrĩ ũthondeketwo mĩeri ya mbere ya ĩtatũ rĩ, atumia kĩrĩa ma experienceaga nĩ tũĩ the common issues, morning sickness, During the second trimester,
the way the heart and the blood vessels are wired, mwĩrĩ nĩ ũritainaga maĩ gũkĩra kawaida, na kĩndũ twĩtaga the cardiac output increases, na nĩ wanona atumia manjagia ona kũimba magũrũ harĩa mweri wa 6 7 wa 8 hau nĩho ũhoro ũcio wanjagĩrĩria. Maĩ macio extra thĩinĩ wa thakame rĩ, it's an extra weight on a heart. So angĩkorwo hena ngoro ina valve ina gathĩna, especially like that mitral stenosis or aortic stenosis, that extra volume rĩ ndirahĩtũka freely tondũ ndirahingũka wega. Rĩu the mitral valve ĩkoragwo yamũkĩra thakame ĩrĩa ĩna oxygen kuma mahũri, ĩkamĩheana kwĩ the left ventricle nĩgetha ĩhũre through the aorta ĩtwarĩre mwĩrĩ wothe thaka. Rĩu nĩwona mitral valve ĩno ĩra-receive thakame, na with pregnancy the volume is higher gũkĩra kawaida harĩa mweri wa 7 wa 8, especially that season, that time. Rĩu volume ĩrĩa ĩroka na valve ĩno ndĩrahingũka wega. So what happens? Nĩ ta handũ hena karũĩ ũthiĩ ũhingahinge gakorwo rĩu rĩ hakũgerera maĩ rĩ, what happens to that water? Marĩa mena gũkũ, it becomes like a dam. Rĩu marĩa thakame ĩrĩa ĩkũhĩtũkagĩra mahũri rĩ ĩkanjia gũtuĩka retained mahũri-inĩ, mũndũ akanjia kũhũma, akanjia gwĩka kaũndũ nĩ ũnogire, nĩ ũrakorora rĩngĩ ũrakorora ndũrona ti homa. Sometimes you may see even streaks of blood. Rĩu mũndũ ta ũcio rĩ agĩrĩirwo nĩ akorwo mena cardiologist na ngaine nĩgetha mamenye ũrĩa mekũmanage situation ĩrĩkũ. Some of them tũtimetĩkagĩria gũthiĩ through labor, tondũ onarĩo during labor the heart, the wĩra wa ngoro nĩ wongererekaga. So no imagine mũndũ in a state ta ĩyo, they are trying to push and the body needs that extra food, that extra oxygen. No he handũ ĩhingĩtwo ndĩrakinye, wanaigua andũ mana push mwana akoima mũtumia agathiĩ. Sometimes that's the reason. Na nĩkĩo twendaga mũndũ woha ihu, please tiga kwĩhitha, thiĩ kliniki as early as possible. As early as possible. Kwĩ mũndũ ũkoragwo na pressure before they conceive, maconceive na no ĩkorwo tayari nĩ affectĩte ngoro. No njĩra mũndũ ũrarĩ na pressure mbere ya kũgĩa ihu, pressure ĩyo effect ya pregnancy na mwana is the least ĩngĩcompare na mũndũ ũrĩa pressure yambataga tondũ nĩyo haihu. Twĩ hamwe? Kĩrĩa kĩna bata nĩ ũtwarane na ndagĩtarĩ waku wa pressure kaingĩ angĩkorwo nĩ hutĩtie ngoro mwĩ hamwe ũguo na ngaine, nĩgetha monitoring na ngoro ĩyo nĩ ĩreka atĩa na pressure ĩyo nĩ ĩreka atĩa, wagĩrĩirwo nĩ ũthiĩ na mbere na ũgĩe mwana waku wega. Ndagĩtarĩ renda gũka harĩ kĩndũ twĩtaga pulmonary embolism. No agweta wega mũno makĩria atĩ kwĩ hĩndĩ hihi tarĩngĩ mũtumia angĩkorwo ena clot harĩ ũguo gĩcunjĩ-inĩ kĩa mbere, na clot ĩno tarĩngĩ nĩ kũrigĩrĩria maũndũ matiganĩte harĩ ngoro yake ya mũtumia. And also rĩu nĩguo ndakũria atĩrĩrĩ, can it affect hihi tarĩngĩ nginya ngoro ya mwana? Harĩ pulmonary embolism ngũroraga rĩrĩ, clot mũtumia nĩ agĩa, is it possible also she affect mwana kana ukore mwana ena clot thĩinĩ wa ngoro because it has been transferred from the mother and vice versa to the child? Kenya be nuge kaũndũ haha. Karima karĩa njugire rĩmwe no kage kũhingĩka rĩ, nĩ ngwetire ndoigana therie kwĩ mũndũ ũtananyita wega. Kaingĩ gatirehagĩre mũndũ thĩna except no hakorwo mũndũ nĩ agĩa clot yahĩtũka kaingĩ cionjagia gũkũ magũrũ, rĩngĩ na gũkũ thĩ, gũkũ pelvis kana harĩa rĩanjia, no tondũ clots ikoragwo thĩinĩ wa mĩkiha ĩrĩa ĩcokagia thakame mwena worĩo rĩ, nĩwona karima karĩa angĩkorwo keho no hagĩe ga clot gekũrũga gathiĩ mwena wa ũmotho thĩinĩ wa mũndũ ũyũ karima kau gatahingĩkire. No clot rĩu
pulmonary embolism yukaga na clot iyo guthie riu mikiha iria iratwara thakame mahuri-ini ikahe oxygen. Na riu that's a very serious problem, especially ko clot ni nene. Niwe ni andu aingi they just drop if the angekorwo clot ni nene yathi yahinga mukiha munene riu ri mundu muritu ri akidrop age wiki mathiaga nginya na kiria ku na kiria kuite. Pregnancy itself ni itumaga risk ya kugia na clots yambate. Maundu maria twitaga a hypercoagulable state, just because of the hormones and the many changes iria ciikikaga thiini wa mwiri. Ona haha mundu ageheo mwana shortly after delivery up to 6 weeks, the risk of developing a clot igithie nginya mahuri-ini iguru. So none ngigutha mahuri wina ihu shure mwana ucio ndaguthinika ti ngoro yake irathithika ni ukorwo thakame ira mukinyira ri tondu thakame gukinya mwena wa mutho nigetha iria therie na ina oxygen ndirathie we nuona mwana ni egutuika starved, so ni egutuika affected in that way. Mundu musiire urongithia ningi clot iguthe mahuri. Most times when it is severe we wondi munyaka kwe dawa cia kunyua ona wina ihu ungikorwo wina clot that are safe for the baby. Kuri dawa atumia rimwe taru ni tugwetirie uhoro wa gutahika. Tani ndari one of the people koraga ati wambiriria dawa cia gutahika day 1 nginya riria mwana guciarwo. Every gutire ati ni after mieri 3 ni ahorera. Watu wa mata kana no gutahika? Yes, but egioke githira at kido 6 months. Hauguo. Haya, so ni gwenderera kuria tiriri sometimes ni ugwiciria dawa hitare gitondu mutumia maybe ni agire na condition emorito aheo dawa fulani na tarige even before she got pregnant arari na thina oro wothe ndari akorona thina oro wothe but o hinde no atwika pregnant na ndake no guga ati even getting pregnant is already a risk of so many risks hari health ya mutumia. Dawa ici kunywa kahinda-ini gaka heo ri no ci affect health ya heart ya mwana. Twiraga atumia atiri tayu nona tani ndirathondeka ringi mutumia wina tayari thina wa ngoro tigari wona pressure tigona valves no ukona thina wa ngoro iria cia muscles twita cardiomyopathy no ukorona ni warwarite utari wagia ki ni kana ona mundu rathondekwo pressure ni twenda kwira mutumia ucio agikore ringi ni urabanga kugia ihu ira ndagitari. What some of us do, I tend to take precautions ati dawa iria ndirakuhe are safe. Ono ungikorwo ni weka atia ni wa conceive he mwana no riu some of them no ukorwo nduri na control njega no makaguhe dawa itariki itari that safe no riu ngakwara ati ungiciria kana wikore ni wa conceive report immediately nigetha tugerie gwethera dawa iria safe kwi mwana akure ataku affectwo ni dawa iriku. Ni dawa ici cia gutahika ni iria atumia maheagwo ni ciikitwo research nene muno ati tiagiriwo ni ku affect mwana uria akuite. Kwi dawa cia gutahika itangiheo mutumia muritu to ni toi ni ku affect ke kana ndiri yeko research jiganu ya kumenya safety yayo in pregnancy. No iria mahe tuheaga ini gynecologist kana ndagitari gothe arakuhea gutahika ikoragwo ikitwo research ati ukimihuthira
ndikurwaria mwana. Good, thank you Dr. Emma. 22488 uria ndagitari Instagram, ugacoka ugakora uria ndagitari TikTok, uria ndagitari twe YouTube. Tha ici ni turambiriirie muna turagia kahinda karaya muno makiri ni kutugikora tabarira we on YouTube kogo from the first day for the 10 years no hote ku retrieve tabarira citu ciothe cia oro muthenya miaka 10 na makiria mogo nginya thiini wa X rodo muno na nginya thiini wa kindu gigwitwo Facebook ni uguturumirira rodo muno na page Inoro TV. Uguo ni kuga ati hatiri handu ngitwaga ndungigwatie kwa kuria kiuria giaku compliment yaku ona ngiri mwetu no mukoragwo mwe hau na mukaria ngara uria tukwenda no tondu ni tuturinitwo kumumiriria tugaikara tuoro oguo tukamumiriria nginya hindi ria hitari giton twere gari mwe no amenya mundu agukoro taringi murwaru mundu ena pressure cia muturire. So we understand all of you na more than tukoragwo tumerite karibu. So tugucoka gicunje gia gatatu ndugathi haraya. Ajaja tutigira hau twaire muno mwirori wa Inoro TV hamari tujitagwo Maina wa Kimani kana kiuria wa ithagari yetu ajuga kwa wina kiuria no urie tukugani wega muno ni guthina mbere na gutusupport gutunyitira for the last 10 years tigani inyu tutigire ha nigituruga happy birthday Inoro at 10 kaya murathime amugere matukore muthina mbere gutusupport izago kokumago. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Maria tukuharirie Inoro hwaini. Sasa wewe ndio nani? Haujafanya kitu chochote. Kanisa natosha atoshi. Ameiva hajaiva. Gachagua na Kindiki guthimana icoka campaign-ini cia Mbere North. NCCK kurota thirikari ni utongoria muru. Kandarathi ino ya mwaka umwe kai thirikari ino nayo ri itanakera guthikiria rimu ri. Arutani a JSS kuria thirikari imandike wira kia biu. Na arimi a kahua gukenerera itua ria igoti. We mwega mwiroreri hama ritwa makwa ni Ndoro Kasi kana wa Kamuthungu nyendagia meroni kuma bara ya kuma Nairobi guthie Embu hau Jackson-ini ni ndacemania na kambuni ya Farmwood mari customers yakwa na makinyenderia kioneki kiao na makinjia to nginya ndure ndi mukombori no njigithagie kanyamu kanini nao na mwisho wenge kora ndi na handu hakwa ona material riu ni nyambiriirie ni njitite ni kwanja ndiranja gwaka ona murimi munini tani ndugiuke wigithie na kambuni ya Farmwood Ventures Limited na ni ukuona umithio tuhurire thimu 0704 000 333.
mundu o wothe anathukirwo nĩ irio mũtũrĩre-inĩ wao. Hihi nĩkĩ kĩhĩngĩcanaga na gĩgacũngĩrĩria gũthũkĩrwo nĩ irio? Mũthenya wa kana tarĩki 20 mweri ũyũ, thinacara cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ, nyitanĩra na Wambui wa Mũturi mena ndagĩtarĩ James Mũgwe magĩtũtarĩria ikinya gwa ikinya ũhoro wĩgiĩ gũthũkĩrwo nĩ irio na ũrĩa tũngĩmenyerera ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya bata ĩrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group. This festive season, find your joy at the tip of Africa, where mountains meet the sea and every sunset feels like a painting. Because the true beauty isn't just seen, it's felt in the laughter, the wine and the rhythm of Cape Town. From just $1,800 per person sharing, enjoy 5 magical nights exploring Table Mountains, Cape Points and the heartbeat of South Africa. Travel to a place that moves you. View travel, moments that matter, memories that last. Nitwacokereria gicunjĩ gĩa gatatũ gĩkĩ na Dr. Emma Karari, na Dr. Emma Karari nĩtumanĩtie nake kahi from the first day githĩtigwo umoro harĩa mweri wa mbere ũgĩũka na ũgĩtuĩka mũrata witũ na your family, na nĩtũkenaga mũno makĩria. No rĩu kĩndũ nyonaga nĩ atĩ ndũkũraga miaka 10 from the day 1 the same, from the day 2 the same, from 10 years decade the same. Rĩu koguo niĩ kamwĩrĩ ta kau anga nĩ kega mũno makĩria, so tũgacokeria Ngai ngatho tondũ even this far nĩ Ebeneza, si ndio? Nĩ kũhumbũriri nĩ Ngai. Nĩguo tũraria mĩrimũ ya ngoro na ũhoro wĩgiĩ mũtumia mũritũ na mathĩna ma ngoro kũrĩ mwana, and both also kũrĩ nginyagia mũtumia ũyũ witũ twĩnakĩo tũkuire mwana. Dr. Emma ndĩrenda gũka harĩ genes. Baba wa mwana ena thĩna wa ngoro, nĩ macemania na mũtumia na nĩ mohanda tondũ nda nĩ yao eri, ona gũtuĩka rĩmwe nĩ ũkora athuri nĩ marũga fiti komiti yao. Haya aya matekũrũga kana ona marũga-rĩ, risk ya maybe in the family, not of baba, shosho, guka, mwena ũrĩa mwena ũyũ, wathoni na ũyũ, kwĩ handũ harĩ na ka risk ka mũrimũ wa ngoro. No ihane tore tukoraga mugitwira ati ni kuri mirimu ya ndira ugakora korwo kwanyu ni kuri kaundu gwa kawirore tondu no guke kwanyu, so no gukorwo kwina any risk ya thina wa ngoro in the family, both the in-laws and the native, then kauke kakore mwana muno ekoraga mutumia na ekoragwo muno yumite mwena wa mutumia. He murimu waga heart muscle disease, muscles get weak, tore twaragia uhoro wa dilated cardiomyopathy, twitaga peripartum cardiomyopathy, PPCM. Uyu ni murimu wa heart muscles cia ngoro cikaga hinya, ngoro ikaneneha, na kaingĩ wanjagia mweri wa mundu ena ihu rĩa kuma mweri wa 7 wa kanana, na no yuke nginya uhetwo mwana nginya mieri 5 thutha wa kugĩa mwana. It can develop any time. No iroka ni tondu ni woihire wano haihu, na nituraia mundu mami wanyu kana tata wanyu kana sisters cianyu aria moikaine kwe mundu anakona thina uyu. It is familial, it's genetic. No ni ngimenyeka mundu ni athondekagwo na akagia mwana wake wega, no na angikorwo yoka mwana ari muciari uri andu mainukaga mutumia ni araheirwo mwana ringi ni araimbaga maguru ena ihu, tukeciria no uhoro wake, no maguru no maraimba, no arahuma. Reke mutumia muciiri ni endaga kurorwo, especially the first 6 weeks. No no igwo uyu ni undu ungi ukona thutha wa mieri 5 mwana ena mieri 5. Peripartum, or rather pregnancy and delivery related heart disease. Andu aingi ni meraga as cardiologist twiraga mutumia ta ucio ndakanagia ihu ringi tondu uhoro ucio no ucoke. No nie ni ngwiaria ta nie Dr. Emma Karari asesaga mundu kuringana na haria ari. Angikorwo wina ciana 4 uyu ni wa kana wa gatano ri,
Ndiĩ naguo ya gũkwĩra ndũkanage ndĩkania na ũhoro wake. No ũngĩkora tondũ ndanekora hau Wambui-rĩ, kwanza lose mwana at 7 months, mwana ũcio nĩ akua na ngoro yake ĩna thĩna ũcio. That was the first pregnancy. Ũkũmwĩra ndakanaciare rĩngĩ. Arĩa aingĩ meraga mũndũ funga hiyo mla na guidelines. Mimi nasemanga na operate na experience na hata vile Mungu ananielekeza. Kila mgonjwa ni njũragia Ngai uyu mũrwaru ri ukwenda twike atia nake. Wow, like Dr. Mbera Gikonyo. Imagine. That was what I'm describing is not a story. It's a reality that happened many years ago. Muri marigitari taigana ingitara Dr. Shage Mwangi wewe Dr. Mbera Gikonyo mwe marigitari taiko mijo you pray before mu treat murwaru. Yes. Ate mutirategemera. That also ari muru tondu ngoro ya was in a mess, the kidneys were in a mess. No ũrĩa wa muohete ndeo na nĩo thiĩte nginya gũcera mũciĩ ta mũndũ kũmũhikia rĩ rĩrĩa mwana arucire mwana rĩ biũ kadegithi ĩni nĩ nyina wamũrehire, but I thank God nĩ ahonire na akĩhona by the third year ngoro yake yacokete nomo no tũtawa anyuaga na of course nĩ akĩnjũragia rĩu ndikahika rĩu ndigaciara ngamwĩra atĩrĩrĩ tũgũtwara no kahora rĩrĩa ũkaigua nĩ ũkwenda kũgĩa mwana rĩ kam tukara kwanza tumenye twĩha ndawa ici ndirakũhe right now kwĩna ĩmwe ũtangĩnyua wĩna ihu koguo ndũkanagĩa ihu ũtanjĩrĩte ni partners no mũhaka tũtwarane rũgendo aha na ruta do you imagine thutha wa mĩaka just after those 3 years she brought me a young man. Akĩnjĩra nĩ arenda kũhikia. Na ndaga kũmũrehe kũrĩ we nĩgetha ũmwĩre nĩ tũgaciara kana tũtigaciara. Today she's a mother of 3. Wow. Na thĩna ũcio ndwacokire. Twatwarana nake every pregnancy. Na Ngai-nĩ. Na thĩna ũcio ndwacokire. Ta ũkorwo ndamwĩrĩte ndangĩciara. Kũrĩ ũngĩ yoka nda ya gatano. No yokĩte ya kana. Na kĩrwo never agĩcoka agĩkora. And she came. Agĩciria nĩ gũthire nĩ gũkwego. Nĩkĩo thondekaga ngoro ĩrĩa ĩngĩ. Na nĩkĩo njĩra andũ ũka waigua nĩ wagire thayũ. 2 hena a very serious problem yũkaga ya pressure. Nĩ ũndũ wa ihu yũkanagia na kũita protein thĩinĩ wa mathugumo twĩtaga PET. Preeclampsia. Very dangerous. Preeclampsia, peripartum cardiomyopathy, hypercoagular. Wewe, ndeciandĩkĩte ciothe. Hypercoagulable state. Ndagĩtarĩ wa Wambui-nĩ you are a very good medical journalist. Nĩguo thengio kwĩ mwathani. My brother karĩa kanini rĩ gatiendete mabuku. And my parents kept on complaining tondũ niĩ na my second born book digesters. So thaa ici reke ngĩkwĩre kũroka nona ũrĩa indo cirarehwo electronics cia China na kĩ ndakwĩra rĩo cukuru na agathiĩ akendia right now ndĩrathima mbeca iria arona na ngerora rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ no ndikwĩraga ũhoro wa gũtige gũkũ no mũinaga na B akoya iratũ theizaga iratũ ciraheana nona tondũ ũcio wĩna ndageciria atĩ rĩu mbere mũno amenye onake rĩ ũguo ũcio arathiĩ China rĩ onake no athiĩ na ciake akorwo nĩ arenda gũtoria mũtũrĩre but I've also noted Dr. Emma Tidwo the twĩ wired business wise. But let me tell you Wambui, I used to think so. Kĩndũ gĩtagwo mindset. Yes. Okay, no amenya maybe mindset. There are those core beliefs about yourself. Na kaingĩ hangĩtuĩrio he kamũri harĩa koimciumĩte. So Dr. Emma, nĩ atĩa what advice would you give tondũ ndagĩka iria twatigia ndikwenda woerere peripartum cardiomyopathy
woerera iyo ni turiki iyo ni jugire it can be treated and we should not fear. So how do we handle a pregnant mother? No, before that ona nginya umwire maundu maria gwika na ategwika do's and don'ts of a pregnant mother. Niko ndakuria tiriri he technique dronire Embu level 5 and Kenyatta Meka kana ke was it also Machakos, it made history era kana ke keda na wa mbere Kenyatta dronire Meka sijui blood whatever blood transfusion ya kere Embu level 5 mahotire guthinja mwana ucio still thiini wa Machakos re marahotire guthinja what was it utagwate tumekiha kwigonya and all that. Riu nigo ndiroria atiri Dr. Emma no hote gwika MRI area tuiraga kana PET MRI the updated one technology wise no hote kurigita kana irima ria ngoro o tene. It depends on what the kind of problem it is. Na rimwe marima ma ngoro thiini wa ciana mari odana ona makiuma can be very complicated. Hata zingine haziwezi fanyiwa akiwa ndani. Pengine with the AI tondu ni ragetigia no korone tugakinya hau ni kuri mange ona computer tweritwo nicio ciritwandikagira do they no he mundu uranjiraga wira wakwa menye ni guthira urathira ndiramwira it is in order no gutikaga murwaru urenda kuona ndagitari twaranirie na maitho kwa maitho. And I was also very agitated na technology no Tokyo mararutire ati ukuirwo mwana ni uterus ni kiria you know an artificial the artificial wombs. Yes, wombs. No digwo mutumia ni ati adireka. I wouldn't want to kukuirwo mwana unless very complicated but not abo igihotago tha ici nguirwo kana no. Dr. Emma ni cautions iriku kwenda tumia moe ria mari arito. New cautions iria ingihe atumia mari arito tiga gwikara mucii tu thiaga kiriniki na wathi kiriniki ri wiarie ndugathioro uguo ni aingi muno moiga metagira nginya mweri wa kanana agathie kiriniki imwe agathie akaheo mwana. Health ya mutumia murito urito mwo mwenyewe is a risk ni ugwati ketwarie ma ni kiheo no ni ugwati na nikio andu mendaga makamenyererwo thiega kiriniki na ona ungiogia na challenges ungigwa ringi maundu ni mararituha geria muno kwiheaga hinya tondu waku woritu no ritu wa ngoro kuri turari uhoro wa ritu wa mwana wakire wongere ritu wa ngoro gutirithie wega no uri urathie kiriniki mathina maya turaririria ati ni mokagira ni manyitaga atumia ria mari aritu nirio mahota kumenyeka tene na uria mamenyeka tene noguo mundu ahota guthondekwo ugakorwo ati ni wahota gukua mwana waku na waheo mwana na angikorwo ni hakinya handu ati muturire waku ugwati wa we gukorwo we muoyo ni wakiruka ni kwa madagitari ni megukwariria tariu kindu gugwetete hau witagwo eclampsia. Pre-eclampsia pressure yambataga mundu akarusaga protein na pressure na ni fataraga kumonitwo very closely rimwe gukurana ona gukura kwa mwana ni gutuikaga slow no kungiuka eclampsia itagwo eclampsia riria ri mundu rari na pre-eclampsia a convulse yago gutakibaba mutumia angikinya hau either murute mwana ucio kana muruci nyina na mutumia na mwana koguo ri angikorwo thia kiriniki ri ucoke wanyitikira mucii ri ringi ona gutire mundu ugakinywo thibitari kwi ndoko ni uthire neo kaingi you lose both if you don't act. Icio nicio tukinya ringi wakora mwana ni arutirwo takinyitie biu kaba tumuroragire nathari no tukorwo twina nyina mwana angikorwo no mwaka athie ri
whatever reason nyina no ena chance no agiongi ngai amuteithie no urito ni kirathimo na ni ugwati wendaga gutwarithio ikinya wa ikinya twarana na ndagitari ndugetikire ati wikare o mucie weterere muthenya wa mwiso na ningĩ ona ũngĩoneka wĩna mũrimũ weitha nĩ wa ngoro ũcio tũreta PPCM hypercoagulable state anga macrots anga mĩrimũ ya valves anga ya muscles ti mũico wa thĩ na ti mũico wa ũritũ kwoguo ningĩ ndũgetĩkĩre werwo wĩna gathĩna ndũgetĩkĩre ũndũ ũcio ũkue ningĩ na ũritũ wage ũtuĩke nĩ mũndũ ũraga mwĩhoko aca twarana na ndagĩtarĩ na Ngai nĩ kũnyita guoko kwa ndagĩtarĩ na gwaku na nĩ ũgũtũria rũgendo na ũkũgĩa mwana mwega ũgũtũra ũkenetio nĩwe. Dr. Emma nĩ tũkwenda directions ya kũrĩa tũngĩgũkora. Nĩ thengiũ wa mbui nĩ kũhe opportunities na Royal Media Services mwamũkagĩre ngatho ciakwa cia mwanya nĩ kũhe kamwanya gaka ga gũteithagia andũ makũmabundithia na nĩ njũĩ nĩ ingĩ mateithĩkaga. Niĩ ngoragwo harĩa Essential Cardio Services 5th Gong Avenue nyũmba ĩtagwo 5th Avenue Office Suites 8th floor room 4 kũu nĩkuo ngoragwo mahinda kwa mahinda na nĩ twendaga andũ makabook appointment tondũ nĩ ndutanaga kũrĩa University ya Nairobi na nĩkuo mathaa makwa maingĩ makoragwo tuonaga andũ kũringana na appointment tondũ to kũu ngoragwo nĩ ndoiga nĩ ngoragwo mathaa maingĩ ngĩthomithia mandagĩtarĩ ngĩhoka nĩ tukona mandagĩtarĩ mangĩkĩra kĩratũ gĩakwa mateithagia andũ arĩa angĩ. Marigĩtarĩ arĩa thomithagio nĩ meroragĩra Inooro? Nĩ kũrĩ meroragĩra na nĩ makenaga mũno ndĩhoka mũthenya ũmwe rĩ onao nĩ makerirĩria tondũ ti othe mahetwo courage ya kũrora kamera nĩguo menyete nĩ kĩheo. It is. Nĩ kĩheo. Ndirĩ ndathiĩ gũthomithio journalism no ndirĩ guoya na nĩ ngenagĩra Ngai atĩ ũrĩa twaragia rĩ ripoti iria nyitaga na kũu nja na kũrĩ andũ rĩ nĩ tũhotaga kũiguana na ngera Ngai nĩ wega na ona niĩ ndĩmwĩre ũrĩa Wambui aigaga ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩheo ndũgagĩtuĩke oyo ũguo no hũthũ na thaithe atumia ona athuri arĩa ena atumia mena ciana kana ona akorwo nĩ aciari mararora atumia mena mahu mateithie mahote kuona ndagĩtarĩ nĩgetha marorwo wega ihinda rĩu marĩ aritũ na maheo ciana. Thank you so much. Mwĩroreri Dr. Emma mũthĩ nĩ anjugĩra ũhoro na nĩ ngũgũtigĩra hau kĩrathimo ingĩgũtigĩra nĩ kĩa Mwathani atũrore ithuothe na tũmenyerere maũndũ-inĩ maitũ mothe. Bye bye. God bless.